Aikari a matura ma Beti wodi-inĩ ya Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga riu marakaĩra honge cia ũgitĩri kumana na ũhaguku wa ũgitĩri matũra-inĩ maya na marĩa macokete gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ekinaĩ arĩa maraiya mahiũ magabunja matuka na kwagagia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Oi mwathani gwĩka atĩa rĩu mũkamandũ oi mwathani arĩũkĩri kwĩna ngwaruta koima tengĩnjokeria ekinaĩ a mathũkĩte wate maraiya mahiũ mĩciĩ-inĩ na gũbunja mĩciĩ na kĩrĩa kĩraiga aikari a na ihoru makĩria nĩ kuona atĩ ekinaĩ a maraingĩra mĩciĩ-inĩ nginya mathaa-inĩ ma mũthenya. Kĩroko ni ndokĩra rĩ oi ndiakore ng'ombe yakwa ĩtekuo kiugũ ndakorete kuo ndacũthĩrĩria rĩ ni nombu ndĩrugire ndauga rĩ ndiruga oi mwathani iko nditangĩgĩcokerua ng'ombe yakwa ndi mũtumia ndi ngũgũrĩwa no oi mwathani ndiruga mbu itũra rĩothe rĩranjĩtĩka. Ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ ũici wa mahiũ na kũrĩa maraiya nginyagia kwa atumia a ndigwa na arĩa makoretwo mehokete mahiũ maya na njĩra nene. Gari iria ikĩbingo twĩroka nĩ patrol ka nĩ gũcenjio tondũ tũtirona ũteithio wao nĩ ũndũ ona tũiywo mbũri gũkũ tũiywo mathaburia kwa mũtumia arĩirwo thaburia ciothe nĩ tũramũbotheire thaburia nĩ tũrarakara mũno nĩ ũndũ wa ũboro ũcio nĩ tũrorero thirikari itũ nĩ tũrorere kĩrĩa nĩ gĩikũrũke thigari cia korwo nĩ ũtukũ. Ũtukũ wa kiumia ici mekĩrĩte kĩronda cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na ng'ombe na gwĩthara nacio ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a na ihoru na makĩria. Rĩna ũici mũru mũno tondũ kwambĩrĩirie ng'ombe wiki thiru ndegwekio ine ya nyina ruthuĩrĩirwo no nĩ gũkoretwo gũkio na ndemũiye nginya ngũkũ ona ni gwakwa ndanakora gũtinĩtio meci waya ndiamenya kana nĩ ng'ombe ona mo magĩraga kana nĩ ndũ no rĩtũ na kĩeba mũno tondũ tũtirakoma thitima nĩguo ina goro tũrarara cioni. Aikari maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na gũtamba matũra-inĩ maya he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma narua. Raici ng'ombe mũndũ arakoma na yake kĩroko agacoka gũkĩra kũbura mai tondũ ndũramenya next kana nĩ yaku ĩkũgĩrwo. Rĩu no tũrire thirikari ĩtũrorere tondũ barĩ ithuĩ tegemero itũ ĩrĩ nĩ baube ng'ombe. Nĩ itũra rĩrĩ hena wĩi mũru mũno tondũ o wikio ĩrĩa ngĩbena mũtumia onake erega kũiywo mathaburia make mothe okĩrire kĩroko agĩkora thaburia ndarĩ ona ĩmwe ya kũruga koguo kaũndũ kau nĩ karathiĩ ona mbere koguo no tũire thirikari ĩtũteithĩrĩrie na tũbe enough security. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Beti Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.